is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCLB license number PG 0001082. Neweo tukinyithetie hafafa nitwagweta Ebeneza amokera gatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. We mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga macani, handa mbegũ ta Hybrid 628, 6210 na 6213 amu nĩ mbembe ikũheaga magetha maingĩ na itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Neo tikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai ni undoreire ibata riakwa Ngai gumonogo shiro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga matatu-inĩ no mthĩrĩrĩ, thoko-inĩ no mthĩrĩrĩ, jeshi ya nduthi no mthĩrĩrĩ, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Wakarĩndĩ wa Ndeithi, Simon Kamonde na Jonato Gĩkonyore, ĩno nĩ Ũndũ yaku rĩrĩa ũraruta wĩra Thĩrĩrĩka.
Etagwo Cynthia Wabui Rorotagwo Kegosho medley ni mutukanio wa Kegosho Kaino we live. Good morning. Nyamuthikiriria ihandite wega na ndagika 31 ni mucio tuginota na Inoro FM reho theore. How are you? Good morning to you. We mwega wa mathaa mwathani agocwo tumukumia Yesu Kristo kwa nyuko hana atia gwithaya. Karibu sana muthenya mwande ni kiumia kero ni muthenya mwero na ni mwande ya tariki 16 mweri wa March mwakani wa 2026. Thank you so much. We Kenya na Korea na Kenya ni kwenda gucagura hamwe na gutu Inoro FM session yako kona. Karibu sana riu kuma thaici kinya chere thaa mugwanja cia miaraho ni githaa gia thirika githaa kia mserere githaa gia komatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira mathaa ni matatu. Ira muratere muratate githaa kiria wendete muna nege akinya oyasa. Na tu live muna Facebook page ito Inoro FM, YouTube Inoro FM, X Inoro KE, TikTok Inoro FM, Instagram Inoro FM _official, WhatsApp channel ito ito Inoro FM 22989. Kuna kuni muna wa SMS rekatumanya we. How is your Monday morning? Rekatumanya we kurero kire komatha kohana ate atugana iko twacimatha tucione irobia moko na kegai atuteithie gucira matamu nya mwero kirathimo keru gitumi keiganu gya kwira Ngai ne thengio tukaga wokira rucine wakora ni nyakumagara nya guthie komatha iraga Ngai ne thengio ndukoragwo andu wa kawaida atikwagirira aca ona tiguthinga wa mathaa tugana na tugi wake na iria atokagiria orucine tucoke tuhoe kau turokire komatha tukainuke moko matheri ereke gwito kunuke gitongoro manyomba manene tugwaka makari manene tukugura in the name of Jesus. Amen. Oh yes, komisete Tukoba kuringithia gibugo kigima kia rwimbo ruru na ikire kigoco muthikiriria ikora haria uri no hota kurugama wa mathaa tunegere Ngai irio ciake. Good morning.
asante sana rä tuhana guo må thikä rä ria twetiarä kå matha reka indo irå moko thoko itiganäte kå na kå ndå ikorwo wä thoko-inä good morning må ndå wä ngaraci-inä wä rungu rwa ngari kana hä ndä må ramiohona na mwethä-inä wa Inoro salimikeni sana ona wä ikarete wä silent listen asante sana wewe na gatuka gaku kendia iria ukendia cukari ukendia macani we thä-inä wa Inoro geithĩka sana wä handå må gå nda nä hä ndä må rarä mä ra na mwethä-inä wa Inoro good morning. Oh yes. Ethainya muthikiriria kihanda wega na ndagika 38 mucio tukinotana Inoro FM jetagwa Wakaresh. Wakarede. Wakarede ni wadeithi muthikiriria na ndeithi ni baba. Na nie de chonjo. Good morning. I'm fine. Good morning. How have you been? I'm fine. I thank God. Guy. Ikingima? Wakarede, guy mwathani. And muthikiriria, guess who is back? Yeah. Guess who is back? Yeah. The queen herself. Yeah. The lady herself. The beautiful woman herself. Oh yeah. Ehoko. The But cow. you mukani takamosi by the way. Umesikia poa? Ai niege ne. Nina miss it. Orauga atia we. Ndiraguthikagiriria. You have been doing an amazing job. Ni ukoretwo kuruta wira mwega muno. Riu ndiagicokeria tumathe. Awe karibu sana. Na wakiona Ngai nianjikite wega. Athire niki kurare na thina ni kurare wakati to tugatiganire ha tandu mararokanira Saturday ri ngetigia ra itukire iyo ri dikire mapere makwa kidogo heicio wakati ni kurare kuniki kurathire ena jagi aca mukagia mai muci kwa murata wakwa ndwari muci aca kidogo ndiamionete tondu ngirioga pum pum ngithie kuhituka ri jagi ni maira samukia na ni macamukite ni matherukite wega kwanza ni ndi akoraga baka ni ndiramiona horia ni undu wore ni overheat ni ndiramiona ngithie kuhituka aigua ndamiringe kuiguira kuguru it's a fada ban but I'm doing fine idona kironda tikirene riu ngai wategurire jagi ndategurire jagi wale mapere wega kidogo ndui ni Saturday kwari sa so dia kirarite nayo Friday kindu kia mbere ni pole Makana ndi mwega riu akari kindu batie kumenyagirira we kwanja muno ni maguru makwa akari ndurenda gutua utakikihota gucuhirira miti makarate sigi yeni niki we no uturutithia ira muritu muno ukimenyerera ciiga iria ingi ciothe umenyagirire maguru Vakiria ateka mahutio kuge guothe na imagine atari we hando to kuingiria na tewe hau nja to kuingiria Ngana ngithie thibitari ri but I'm glad Ngai ni mwega no ndi sawa na ni wahite ile ngirira no hala wega na igecuka ndetaka mathia Zayuni ma na igecuka wega ciacukire hau eni wathire mohiũhagia make nĩ njũĩ kau no ngagwa kiuti kau nĩ kwa warĩ kau no ngagwa kiuti kau nĩ gwa kiuti wa Citizen tondũ ndatigire mwĩ nake ndatigĩrĩirie cia nĩwe mwĩ nake arabu rĩ arĩ weekend ya manage tondũ Friday rĩu gũtanakia Saturday rĩ nĩ ndaiyirwo thimũ na muici ucio tone njo nyathikagiriria Inoro tondu ndo wa mbere niguo njie athire kunjita Wakarede wa Inoro do you know you are beautiful you got thank you all right the next thing akenjira ni sabiki wakwa niendete Kamode muno na ngutigire ku ngimura nduingiraga irabu okay riu thutha ucio sabiki ucio na mama sabiki be nice to us ni njui ni uraigua Wakarede na ni wanjie iPhone ara tap na yaku ma iPhone 14 Pro nginya ndamugwetera ni iriku riu ndi haha ndi na katululu ka mai atia kwirire atia Wakarede no hendo wewe mapere kidogo na cigo irio raririkana asa gutiare gutuku muno tondu kware kindo thina caine cia hwaini no na batha matithiete muno ingiona ona girofu ciaku ti horu jameri haria na ndakiyo njongi onayo corona no eto ndaria mufataru
agĩnjĩra Karĩndĩ you're beautiful aniĩ ngũthika nawe nũkĩũĩ nĩ wendete kũganwo ũgĩpay attention rĩu ndaikaikara hanini rĩ ona ngĩona ikarĩte roni rĩ kaya tangĩũka hakuhĩ nama to nĩ njũĩ nĩaratũigua gathondekete kwanja ũracokete ũgagathondeka na haha thutha gathimũ kau gahũthĩra gaka no Ngai no mwega atĩrĩrĩ no ona ngandũkĩre o mũthĩni onayo to njũri wa Karĩndĩ Ngai no mwega no tũgũcoka ici nĩ hena mũndũ tũracoka rĩngĩ na hinya mũnene we are coming back again rĩu rĩ na nĩ njũĩ nĩaratũigua eni no ũngĩmuona no ũmũmenye wega akĩrĩ nyarake njerũ ekĩrĩte magego ma silver gũkũ ena magego ma silver ndokoretwo wa mũboro ndĩna nginya mbica yake nĩngũkuonia wĩna nginya mbica yake ndigũkũrutĩra kawĩra kau ndikĩrutaga tũmũcarie eni ndangĩthi na yaku tamaka ũkaiywo thimũ no na ndĩrambĩti gwĩka mathabu makwa ĩta mũndũ ũgacoka waiywo rũcinĩ rũrũ rĩngĩ ũkahĩa niĩ ndĩrambĩtie gwĩka mathabu makwa hĩndĩ niĩ ndĩrambĩtie gwĩka mathabu makwa ta mũndũ rĩu mũndũ rĩu ngona rĩu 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 maku niĩ ngaikara thĩ rĩu ngona atĩrĩrĩ wa Karĩndĩ kũhĩa thimũ kũra anjĩre nĩ njagi ategũra kahĩa arategũrire njagi aracuguta thimũ ĩta mũndũ ngona hahe ũndũ wa Karĩndĩ ataranjĩra this something must be wa Karĩndĩ must have been in a person's home and a husband now the wife ĩta mũndũ no menya rĩu ona nĩ thiaga ngaikara rĩu handũ ĩta mũndũ ngauga atĩrĩrĩ ĩta mũndũ ndaikaraga thĩ ngauga atĩrĩrĩ now the wife come in with water with the jug ũgatua nĩ gũcinwo ndacinirwo nĩ mũtumia wene ĩta mũndũ ngoretwo acama rĩu ndĩra mũndũ ndĩ innocent ndiarĩ na mũthuri wene niĩ no rĩu nĩ ndĩretagĩrĩra maumĩre gũkũ nenda-inĩ rĩu macambĩki maya matũthekagia niĩ wangeithia ngũkirĩre ndũkanduĩre rĩu wekorire atĩ no ndwamenyire ũrĩa hathire ũgĩthiĩ aca imagine ndamũnengerire anyitĩre thiĩ kĩoro no wĩ mapere nĩ ũkũmĩgũithia hau gĩcoka rĩ wamũcaragia kũu rungu wega acaria nyanake onawe rĩ mũthiĩ muonana na mũndũ mũthenya ũmwe ũcoke mũtigĩre thimũ atĩ ũthiĩ kĩoro to kwĩhoka mabani aingĩ mabani ti mothe mega to ũkĩhoka mabani maitũ angĩ gũkũ matuonagĩra kĩrĩa ndathiaga CCTV nĩ kamera hajaenda tondũ nyathuaga kidogo na yanga ndũcagũra ona mũndũ wĩ macera-inĩ ndũmakaga ona nyanake no ĩgũkenagia ĩ gĩtanda-inĩ gĩthia CCTV kena mũndũ athuũkĩte na ihenya mũtanaikara thĩ nĩwonete na wathi wega agũbatara acokie thimũ yakwa ĩngũkũhang'ĩra mũndũ ũcio menyathire na yakwa na ya cutie nginya cutie ndarĩ kamwathi yake ũrĩ inyuerĩ mũgĩtiga ciĩ andũ a Royal Media marorerwo thimũ muonire security ĩrathua ikĩrĩ marĩ na ng'aragu kidogo kamwathiĩte kũ-discuss no ũkũmuoya cutie ndigĩra
ici twarutire ku ona wamona mere ciugo ici kuria ciari itu matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo Kĩrĩa kĩũrĩte Mwathani aroiga egũtũrĩha kĩndũ na kĩngĩ mawĩra maitũ matwagĩrĩre ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo ona kweliwa ona kumĩte tũkũhandana tuone kĩmera gĩtũinũke ciondo citũ ciyũire ona wamona mere ciugo ici kũrĩa ciarĩ aitũ matakinyire Ngai nĩegũtũma tũkinye kuo indo iria andũ aitũ matarĩ magĩa ĩwamona mere nĩ ithuĩ twaigĩirwo etagwo Isaya Ndung'u mena Sami Rongo rwetagwo wamona mere thaa ithano muthikĩrĩria itigetie ndagĩka 10 peke yake mũcio tukinota na Ino FM thĩinĩ wa gĩthaa gĩa thereka tuga nĩ gĩthaa gĩa kũmatha gĩthaa gĩa gũthũkũma gĩthaa nĩ gĩa gũtukũra wĩra namo mathaa nĩ maya nĩ matatũ kwĩna andũ aingĩ mũno me mũtambo-inĩ na kwĩna nginya mandĩka SMS kũrĩa Kawaru andũ aingĩ mũno matongoretio nĩ Esther Karatariro gwa Kairũ Wanjirũ wa Mũina wa Mbũi Helen Ignatius Asante Emiri wa Ngũiya mũtambo-inĩ na arauga no gũcĩrĩrĩka angĩ marauga ta Njoki Mũrĩge arauga atĩrĩrĩ atĩ we no angĩ mareciragia atĩ we rĩngĩ nĩ mũcoracarĩria ũrarĩngĩ no menya andũ aya atungu nĩ rĩhithaga na kũu nyama-inĩ andũ aya atungu rĩ mũndũ nĩ athiaga ageciria nĩ homa kumbe wathi kũheo ngĩithĩria rĩrĩ muona ona na John wa phone place rĩ wĩre ndamũgeithia aure orenda John wa phone place mũndũ ũkũmuona ici nĩ ng'ano cia Simon Kamonde rĩu weekend nĩ gũkorwo akĩrĩ na maũndũ maingĩ mũno na nĩ korwo akĩrĩ nginya na safari rally na Naivasha na tũtanathiĩ mũno nyambe njarĩria andũ arĩa matanahota gũthiĩ matige wĩiru na menya nĩ ũndũ wa kũremwo gũthiĩ rĩu andũ marauga kũu no mĩrimũ maragwatania kũu marathire waganu kũu andũ arĩa matanahota gũthiĩ merutanĩri hĩndĩ ĩngĩ magathiĩ matige kũrumia andũ arĩa marathire rĩu tũhĩndĩ twabangĩte thabarĩ twaumĩte Mũrang'a na rĩu twathiaga gwa tata witũ Maĩ Mahiũ rĩu rĩ twarĩ na mĩrĩ witũ twaneanĩtwo mũndũ nĩ aneanagwo kũrĩ sister ĩrĩa mũkũrũ na hĩndĩ ĩyo tene rĩ gwĩkaine wakinya Nairobi rĩ mũndũ aragia Gĩthweri nigetha rĩrĩ ndũgakĩoneke wĩ wa gĩcagi na wari Gĩthweri rĩ ndũngĩtunywo kĩndũ oneka wĩ rĩu rĩ mĩrĩ ndakenetwo nguo citũ nĩ mũkuire mĩrĩ nĩ sister yanyu ũrĩa mũkũrũ rĩu twĩ niĩ na Irimũ witũ na Wanjirũ tũrĩ ciana ithatũ rĩu tondũ nĩ akuĩte bagi ya nguo rĩ ithuĩ twerirwo tũnyite nguo yake nĩguo mũtikore ciana nĩ ciagwo rĩu twanyitĩte kĩrinda kĩa mĩrĩ kĩa mabiriri
tugikiuma na kou Murang'a tugiuka town Mirari na kiremba. Mirari na kiremba ona yangi kanitha itu no athuri matekira kiremba iyo na Wanjiru na gitambaya na Wairimu ke na gitambaya na Miri riu ri twakinya Nairobi ri riu ithe ti Miri akiurererie stage ya guthie Mai Mahiu akoria atiriri agithia kiuria tondu araria Githweri ni no kinya waria Githweri ni aritwo ni mami waria Gikuyu ri ni ukoywo nginya indo na ciana no ciywo riu agithia kiuria muthuri umwe habari yako mzuri stage ya kwenda maji moto Mai Mahiu stage ya maji moto stage ya maji moto ya karibu atini stage ya maji moto muthuri ya karibu atini na riuha riri mutinywe mahe mutinywe mahe riuha riri akirigu ati maji moto na rä u tene rä andå a tene matiarä oru å ngä å ra ndangä gå tigwo no korwo ndoä rä u etagwo ngä tharia naya habari yako stage ya maji moto no hä u rä ndaroreria ona tå tirä nyama kä ma rä u tå rorerio na kå ndå nginya stage ya Mai Mahiu andå ana matiraingä rwo nä meciria marä ma Mai Mahiu å gå thiaga gwä tanä two rä u mathire magä tanaga å guo toka we gå getwo wa må gogoteni taria naya no ukorwo we nä å kå menya ni nini unatafuta gari ya maji moto rä u aroria gari ya Mai gari ya maji moto gari ya maji moto iria cihetũkagĩra haha cikuaga Mai Mahiu gari ya maji moto handũ rĩu ũmenye maingĩha biũ rĩ andũ makĩingĩha biũ magĩtũrigicĩria hau ithuĩ tũkĩambikũrĩra tũnyitĩte kĩrinda kĩa mbere rĩu nĩ tũthiũrũrũkĩirio nginya tũgũcabũkĩte tũrigicĩirio Mĩrĩ akarigwo iki maji moto muthuri umwe mukuru agiuka akiuria atiriri mwire tu ndangĩaria Gĩkũyũ nĩkĩ ũrathiĩ nĩ gũthiĩ ũrenda gũthiĩ kana nĩ maĩ mũrenda kũnyua kana nĩkĩ mũrenda tũgũthiĩ Mai Mahiu kumbe nĩ Mai Mahiu turia cio mathekire Wanjiru witũ gakĩringĩka nä kå rigicä rio na rä u nä mambia gå theka mamaka Wanjiru witå gakĩringĩka rä u tũgä kuä rwo mbagi tũgagä kuo tũgä twarwo ngari-inĩ cia Mai Mahiu ngari ĩyo yarigicä irio nginya ĩgĩkũra rä rĩa nginya Mĩrĩ akĩambä ti kå rä ra tondũ rä u nä tå rire rä u aya rä u tuonaga aya othe mogũka maiye ciana na matå iye na mabore mbagi Mĩrĩ anyitä te kä mbagi kä a nguo we nä waä Gĩthweri aca Mĩrĩ nä we wamenyaga Mĩrĩ nowe warĩ na rĩrĩ Mĩrĩ nĩwe ũngĩaria no hau kidogo ni na ndangĩahotire kuga makĩria ma habari yako gari ya maji moto full stop gari ya maji moto rĩu andũ mariga gũkaria Mai Mahiu nĩ ngari ya Mai Mahiu nĩ ĩrĩkũ ĩrendia Mai Mahiu nĩ ĩrĩkũ ũyũ yũkĩte gũkũ nĩ ware nĩ tũgũrũku tũtũ tondũ no tũtirĩ atheru atĩ ũguo kĩrinda kĩa Mĩrĩ kĩna mabirina nĩ maumanu icio ciuma ng'ano cia Simon Kamonde Wakarĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde tũgĩthĩrĩrĩka Mũrĩmi hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD.
Amatago Holy Spirit choir ne agithurai Yes ne agithurai ne agithurai yekike mo Ndona atire handu ta agithurai by the way githurai Holy Spirit choir agithurai ndirodira githurai moyo to hena thuri maracokaniririo handu marari akiri marari hau maikara ni githurai riu kuratuikaga nio mahura andu ngeta hau athuri ni akoro riu thina riu ni uramuragia ciuria ri ari mugikuyu bakinya kuga maritwa ari marauga othe athe agikoyo athuri akoro aza athuri mena kirugamo kia mathiana akoro makeia aza kana kuguthana riu amwe marauga maruta wira kuu thoko ngi maugaga marauga ati hingo tutima no ri kuratuikaga magicokaniririo hau ri ni undu uria makoragwo magika maugaga itagwo John Kamau ni uri family ni kana kamwe gaikara kwa my sister rikaga atia goko ogikoma ngoma uthe no rari kumemenya kumamenya kana agikuyu nginya ura moya video ri amireka ndo atira atiri ndo atameo ya borire ri ndaro meira watho wa Ngai wa kwenda mundu uri ongi otekurora wathe ndunarora wathe nake arakuonia ndina wathe wakwa nihotaga kuiya na njiaga thimu igiri mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Andũ a bamĩrĩ ĩmwe itũũra-inĩ rĩa Mishomoroni kũrĩa Kisauni kaunti-inĩ ya Mombatha marenda kĩhoto kĩa mwana wao wa kairĩtu ũroragirwo na njĩra ya ũnyamũ kĩonekane kairĩtu kau ka grade ya gatano karonekire kanyitĩtwo kĩa hinya na gũcoka kũragwo mbere ya mwĩrĩ wako ũtetwo ũthaĩtwo na ikonia na ikari maroria ũgitĩri mwena ũcio ũgacĩrithio rĩrĩ ũthuthuria wa mũirĩtu kana wa mwĩrĩ wa kairĩtu kau ũtanyĩtwo gũtabanio ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ mũnene wa Coast General mwandĩki witũ Francis Madiari na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Kairĩtu gaka karĩa korire mũthenya wa Jumamothi karonirwo koragĩtwo na mwĩrĩ wako gũikio ikonia mwena wa Mishomoroni na kũrĩa karonekire kari na nguraro cia kũnyitwo kĩa hinya. Majina naitwa Eliza Barnaba. Mimi sina bwana, bwana alinikimbia kaniachia watoto, na mimi sina tabia ya kuingiza wanaume ndani ya nyumba. Hata ungesema labda nilikuwa na mwanaume, labda tukazozana, au labda kuna mtu labda rafiki ameingia hapo ndani akaleta shida, hapana. Mimi sina tabia hizo. Sasa najiuliza ni mwanaume gani huyu ana kisasi paka na mtoto wangu? Na huyo mtu si kwamba ni mtu mmoja, inaonekana ni watu wengi walikuwa wanataka kumuua, paka wamemshika kama ulimi akafanya kutoa.
Kwa majina naitwa Make Habiba. Yule mtoto alikuwa ni active, ni mtoto wa kucheza na wenzake, ni mtoto. Alafu si mtoto eti ni mtoto eti anatoka tu anaenda kumanga mahali tu, hapana. Sana sana mtoto, hata jana mimi nilipomkosa hapa nilijiuliza kwani leo Guru ameenda wapi? Ni mtu haishi, yani haishi kucheza hapa mtaani. Anacheza na watoto wenzake hapa mtaani. Yani sidhani kama ni mtoto mbaya, ni mtoto mzuri sana. Kuligana na ikari ya Mishomoroni, moigete kairetu gaka ni kairetu karare na kio mathomo-ini mako. Najulikana kama Catherine Nyange, mwalimu wa mwanafunzi. Mwanafunzi huyu kwa kweli ni mwanafunzi mshupavu, tena mchangamfu sana. Tayari fanya kazi, tena ni mwepesi wa kuelewa. Yuko shule ya Burhania, yuko darasa la 5. Rĩu mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũroria thirikari eke ũthuthuria wa naihenya oro hamwe na kũgacĩrithia ũgitĩri thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Sasa kama serikali wako na watoto ndo wao wanaenda wakirepiwa, uone ni kama wameniangusha katika kimaisha, na mimi mwenyewe ndio baba ndio mama, nang'ang'ana kulea watoto wangu, na leo mtoto wangu ndo huyu ameondoka. Ni nani kesho atakayenisaidia kama mimi nazaa watoto na wanauliwa na wanarepiwa? Hiyo ni haki kweli? Sasa sisi tulikuwa tunataka serikali ingilie kati jambo kama hilo, na kama pia ni kazi zinasumbua mapenzi, wavulana wapewe pia wanawake, ama kama ni kazi pia kuna vijana wapewe kazi, kwa sababu hiyo ndio inachangia vitu kama hivi, inaleta mauaji mengine ambayo sio, na sisi wazazi tunaumia kama wenye tunaenda kuhangaikia familia zetu. Uthuthuria wa kĩrĩa kĩracũngĩrĩirie gĩkuũ gĩa kairĩtu gaka ka mĩaka 10 mwena wa Mishomoroni kaunti ya Mombatha ũtanyĩtwo gwĩkwo ũmũthĩ thibitarĩ-inĩ ya Coast General mwena wa Mombatha. Andũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Itoigire na Ikuru kuria arutwo amwe aria marĩkirie grade ya 9 mwaka-inĩ mũthiru matirĩ maraingĩra grade ya 10 kumana na wagi wa bithi, na kaunti ya Naikuru nĩ kũmegwa kũrĩa ciana nyingĩ itarĩ cirathiĩ senior secondary, aciari ao makiuga mageretie gwetha ũteithio hatarĩ na umithio. Ũmwe wa arutwo acio nĩ Precious Zawinja, mũirĩtu wa ũkũrũ wa mĩaka 15, na ũrĩa ona thengia wa kũhĩtũka wega ndaraingĩra thukuru ũrĩa etĩtwo. Ĩndĩ thutha wa kũiyĩka kwa ihinda iraya, mũirĩtu ũcio nĩagĩte na ũhotani thutha wa andũ a wendi mwega kũmũrĩhĩra bithi nĩguo ambĩrĩrie mathomo make ma senior school. Mwandĩki witũ Robert Wamaina arĩ na riboti ĩno ya ũhotani. Itũra-inĩ rĩa Teachers gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Naikuru ya irathĩro, mũciĩ wa Naikuru nĩkuo njemanĩtie na Precious Zawinja ũrĩa wanyitire points 61 thĩinĩ wa kĩgeranio kĩa grade ya 9. Ĩndĩ nginyagia rĩu mũirĩtu ũyũ akoretwo arĩ mũciĩ nĩ wagi wa mbeca. Ũyũ arĩ nyina mũciari nĩwe Emily Kagea. Nimekuwa nikisumbukana sana na mpande wa mtoto kwenda shule na amechelewa sana kwa muda, na nimezunguka maofisi yote kuanzia kwa MCA, governor, wote usaidizi sijepata. Wakubwa ambao wako kwa viti saa hii, sema kweli hatujui kama ni assistants wao ndio huwa wafikishi ripoti. Kama wakati kama huu nimehitaji sana, nimetafuta mheshimiwa kama mheshimiwa Kikare, nimezunguka kwa ofisi yake sijepatikana. Hata namba yake nipewa napiga hata ashiki, hata SMS natuma hajaribu kudisha. Nĩ thĩna ũrĩa ũgucĩrĩirie ũteithio kuma kũrĩ ũrĩa warĩ abithaa mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩgĩna kĩa ũrigitani NHIF nĩwe Joyfrey Mwangi wa Gĩtaũ, na ũrĩa ũnyũrũrĩtie thirikari na njĩra nene kumana na kwanĩrĩra ciĩgiĩ mathomo matarĩ na marĩhi o rĩrĩ kũrĩ na ciana itarĩ iraingĩra mathukuru. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno gũkora atĩ mũirĩtu ta ũyũ athomete akahĩtũka na ndangĩona cukuru ya kũingĩra, nĩ mwĩte nginya cukuru atĩ thĩna tondũ mũciari wake ndarĩ na ũhoti. Mũirĩtu ta ũyũ aikarĩte mũciĩ, mwana ta ũyũ na nĩ mwana wa mũirĩtu angĩkĩria mwaka ũmwe mũciĩ, maica make na mũtũrĩre wake wothe no aharagana. Twĩrĩga kũigua mũnene witũ wa bũrũri akiuga atĩ ciana ici cithiĩ cukuru, ciana ici citikĩtio nginya uniform. Rĩu tũgakiuria atĩrĩrĩ, ũyũ mwana ikarĩte mũciĩ nĩkĩ? Tũgakiuria atĩrĩrĩ, kaĩ mũnene witũ atwĩkire wa maheni makinyĩte nginya kũ? Haha Mwangi akiuga thengia na thirikari nene ona thirikari ya kaunti ya Naikuru ĩrĩ na ũhoti wa kuoya mĩeke ta ĩno gũthara mathomo ma ciana, ĩndĩ augĩte ũtongoria mũũru nĩguo kĩhumo kĩa mathĩna maya mothe. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũgiĩka nĩ gĩthomo gitũ. Naikuru ĩno nĩ tũheagwo bilioni kuma 22.4 billion. Ciana ici citiagĩrĩirwo gũkorwo ciĩ mĩciĩ. Thĩna witũ nĩ ũtongoria twĩna atĩ atongoria acio othe mageretie gwĩtio nginya mbeca cia basari, mwana ũyũ akagĩrwo nginya mbeca cia basari agĩthiĩ gũthoma nacio. Tũrauga atĩrĩrĩ, ciana cia Naikuru no cithome na mbeca iria tũheagwo, atĩ no tũkorwo twĩna mũbango ciana citũ ciothe no cithome. Kumana na ũteithio ũrĩa ũheanĩtwo kũrĩ bamĩrĩ ĩno, rĩu mũirĩtu ti Precious Zawinja agĩtanywo ũmũthĩ kũingĩra thukuru, ĩndĩ aratiga kĩheri gĩa ciana ingĩ iria itakinyĩirwo nĩ ũteithio ta ũyũ. Ninafurahi kwa kusikia naenda shule. Nilitamani sana hiyo opportunity, sasa nimepata, naahidi kutia bidii. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma
itura-inĩ rĩa Teachers na ikuru ya irathĩro mũciĩ-inĩ wa Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 8 nĩ ngũhũndũka na matemo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Leo tuthiĩ kũrĩa iwanja-inĩ na JK referee mwenyewe. Yes referee. How are you? Yes, I am very well. Ndakena nĩ gũkuona na ndikĩrĩ na ũru. Weekend yaku ĩrarĩ njega. Nĩ wega andũ makoranagia ũguo tondũ thaa ici we Nairobi ĩno rĩ. He tanĩira rũcinĩ ngĩũka gũkũ rĩ. He ira rũcinĩ rwĩ nĩ wacemanirie na maũndũ marĩa marararĩte. Ndatigia hanyeni na irigũ. Wetu urakorire kiuga bana kana no mai marĩa matarathirĩte. Rĩu ndĩrakorire rĩu mai me active. What? Nona harĩa haha processional. Ndira ndokĩragera hau ĩ. Na rĩu mũthĩ nĩ Monday. Ũguo nĩ Black Saturday. Yes. Ndakora atĩrĩrĩ nginya thaa ici kwĩna maĩ marathera hena rũĩ. Wĩna rũĩ rũrathera hau. Na mahiga rĩ. Ndarigwo atĩrĩrĩ. Kabarabara gatwĩkĩrĩra rũĩ. Twathiĩ off we ndikae kũmakia mamia mũciĩ rĩ. Ngũkũhe ũhoro. Maũndũ marĩa ndĩronetira rũcinĩ rĩ. Itara ranjigua aramenya ndirorogwati. Ndĩrakinyĩte handũ ngona ndeto icio rĩu harĩa ciakinya rĩ. By the way ndĩragunirwo nĩ soja. Soja no ũragunire. Soja. Hau hau nĩ ngũkũhe ũhoro wothe tũme mĩtambo-inĩ tondũ ndeto icio ndienda gũcaria rĩ mĩtambo-inĩ. Na nĩwamenya ndĩna kamũriũ kanini rĩu ndigakĩhũre andũ mũno. O hĩndĩ ĩrĩa wagĩka atĩrĩ ndaiguire ku ndaigua ku nyamũ ĩrarĩ njohero. Ngũkũhe ũhoro rĩu ndikĩrĩ na ũru no nĩ ndĩragĩkinyirie oro wega no hau rĩ ndonaga tondũ kũrĩ andũ mathiaga kwa mweri o mũndũ wothe gũtirĩ mũndũ wothe nĩarandĩka mohoro thikũ ici. Nĩ mwandĩki tondũ nakora mũndũ na gathimũ rĩ nĩarathiĩ live. Rĩu ndĩronaga tu handũ mũndũ warĩ live twarĩ andũ 2,000 3,000 arĩa meroragĩra nyamũ ĩyo. Ũcio nĩ mwandĩki wa mohoro. Rĩu wonaga Nairobi harĩa Karioko ngari iratwarwo na maĩ. Yes. Ndakwĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩretĩkire ira nĩ ithiaga ithongathongaga ũkaigua nĩ yagĩa na hinya ũngĩtauma naguo. Ũkaigua ngari rĩ ngari ũndũ mũndũ agĩrĩirwo kũmenya nĩ atĩrĩrĩ ngari hĩndĩ ĩrĩa magũrũ mena mĩrukĩ ĩreraga igũrũ. Ĩreraga wega mũno takĩrĩa takaruoya. Ũkagwĩciria atĩ tondũ nĩ nditũ rĩ. Avana. Atĩ rĩu nĩ ũguo mau magũrũ mahũthagio. Ĩreraga takaruoya. Kĩrĩa rĩu kĩngĩgũteithia na ndũkwĩka nĩguo tondũ kĩũndũ gĩa gũkorerera no kũhura magũrũ. No na rĩu ndũngĩkĩhota kũhura na merungurua maĩ already. Nĩ mana rĩ. Maĩ matiramba gweterera. Maĩ matirakũhe kahinda kau rĩ. Yes. Nĩwona rĩu kahinda maũndũ marĩa macokaga nĩ ũthongire. Rĩu kũrakĩrĩ ũhoro mũnene ira rũcinĩ no nĩ tũragĩkinyirio oro wega tũtarĩ na ũru. Ũtukũ kwa ira rĩ ndiramenya ũrĩa tũgwĩka. Rĩu ndiĩ kana mũndũ nĩ agathiĩ atarĩ na ngari kana ũgakua mũtĩ ũgathiĩ magũrũ ũgĩikagia kũrĩa ũrĩ kuandia harĩa ũkinyĩte. Tondũ ta rĩu niĩ ndironaga ndũĩ rĩu maĩ na rami ũmũrĩkĩte rĩ nĩ ihanaine. Nĩwona hĩndĩ ĩrĩa yothe kwanaura ndũmenyaga mũtaro wĩ ha. Ndũmenyaga kana wĩ rami. Ndũmenyaga wĩiguaga oku kũrĩa wathiĩ ndwĩmenya nĩ kũ. Kwĩ ũkĩigua rĩ injini yothe mũniũrũ wothe wĩkũ wĩ maĩ-inĩ macio wĩ rũĩ. Rĩu rĩ ndikĩrĩ na ũru rĩu rĩ nĩanyendete rĩu ũgĩthoma mohoro ma sport rĩ ngwenda kuoya mweke ona gĩtĩo kĩnene ndĩnyihĩtie mũno gũkĩheana pongezi ciakwa na congratulations ciakwa kũrĩ timu ya Arsenal in advance. Ndĩmere pongezi sana, congratulations Arsenal. Kiugaga hena email ĩgĩũkĩte ndĩnamũrwo. We wish them all the best. Nĩmwatuonia as a very good fight from the start to the end. Na nĩtũkenete mũno na no wega gũkũngũagĩra no getĩkĩra nĩ ũhoro mũthiru nĩ ũhoro mũthiru. Rĩu nĩ ta polling station inya na itigaire na rĩu
ndirona ukaigua muthende ne hituka ni nikio ndoya mweke ucio wa gatene kwiyeheria handu hariku ndigatika guthiroke kwiyeheria egathererege ka mwisho ai acha nikurikito ndana korwo guku githurano gia tu kiugitie rina maundu maingi kiugari kiriku no githurano kere kiritu muno ri 207 manyita tondu gia 207 ri emure ni ari mbere na kunene no ari mbere ara ni wakibite kuya mbere ari kuraihu magatheti ni nguririkana ara tex ari ara ari mbere ara abite guthie ira tukauga bus wala tukambia kwihe hinya tondu haki na mita ngima ri ujiga kabanya muyo ni uguikaikara wanyita mwacoka mukona atiriri cia Kiambu ni mutarire jaja ndaro ndingiju ona cia kwaya muciĩ Nyĩrĩ nĩ ndare ona mutiatara nakuru icio nĩ ũhoro mũthiru rĩu rĩ tũikarĩte rĩ tũkĩigua kĩbũitũ tuga atĩrĩrĩ hihi ona arĩa twetereire ndĩkĩgũikarire ũũ agua atĩrĩ tahũrĩra andũ nĩ mekũra macirari mũmũrĩ rĩkĩ maikarire indo ũguo aicoka kuga atĩrĩ no nĩtara handũ matakinyĩtie metagwo Tharaka nĩo matokite matarehete nicio ciratũrenda gwĩka gũtara tũciĩtegeterie tũtukanie tũgĩũka rĩ nĩ tũkũmwĩra cigĩtuĩka nĩ cigĩũka emu akĩrũga rĩ rĩu ndiĩ njugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ rũtangĩhanĩka no niĩ nĩkĩo ndakora nĩ ndĩreheririe hau na ndaheana pongezi ciakwa kũrĩ Arsenal o gatene nona hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩa andũ mathimĩte nginya nguo na makathondeka nginya cia gũthiĩ iruga na makara marĩa megũthiĩ kwako kũndũ kũrĩa no akĩona ihinda rĩ documentary ĩho nĩ ũgũkĩona iraria ũhoro ũcio ndinauga ũndũ niĩ nĩ tuva wa mathako na rĩu nĩ ihinda rĩngĩ rĩega nĩgetha tũguthũke wantu moja o nginya iharo-inĩ citũ nĩgetha tuone ũrĩa ciana cia tumia irathiĩ na mbere kwĩganga ũndũ ũmwe na gwĩting'ũria iharo-inĩ mwanya mwanya na karibu. Timu ya Kabati Youth ya kuma mwena wa Murang'a County ĩrathire mwena wa Gĩcũa-inĩ gũthaka ngucanio ya ligi ya kerĩ nene bũrũri-inĩ ya National Super League na gũtũũrio nĩ kĩrumbera kĩa ũrugarĩ wa kũu rĩracokire gũtũkĩrio nĩ ihenya rĩrĩa maratwarirwo nĩ timu ya Mombasa United kĩharo-inĩ kĩa Mombasa Sports Club na kũringwo na ngũri 2-1. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo mũnini wa kocha wa timu ya Kabati etagwo Arnold Irungu augĩte matinahotwo nĩ kũremwo nĩ gũthaka ĩndĩ nĩ refarii ũtararĩ mwenyewe ũramokorirwo akĩhe timu ya Mombasa penalty na kana mĩkwanjo ya penalty ũtararĩ ho na nĩkĩo kĩracũngĩrĩirie makorwo makĩremererwo. Wamejituma, wamecheza na instructions. Naweza sema ni hard luck but officiating by kwanza hiyo penalty naweza sema kwangu, naweza sema penalty haikuwa. Then the second goal concentration lapse tukawaiwa, ilikuwa ni transition, tulikuwa mtoka kwa attack, unfortunately tukapoteza ball tukawaiwa na transition, so naweza sema ni hard luck hapa Mombasa. Ĩndĩ na kũrĩ ũguo kĩrabu kĩa Mombasa United gĩtirĩga kũhoterwo kwao na ũguo coach wao Gilbert Serembwa erĩte Irungu metĩkĩre tu ũguo mararomithirio njũrũri tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ kũngĩrathire no nginya mangĩrahoteirwo kũu. Leo siwezi kudanganya, wakati mwingine you play well you win games, wakati mwingine you don't play well again you still win games, so this is one of the games naweza sema kwamba we didn't play well but most importantly tumechukua points 3 ambazo zilikuwa za muhimu sana especially nyumbani. Nĩgũkinyĩria rĩu timu ĩno ya Mombasa United nĩo marĩ gacũmbĩrĩ-inĩ ka ligi ĩyo mena point 52 point 3 mbere ya timu namba 2 ya Migori Youth. Gũkũ timu ĩyo ya Kabati ĩũĩkaine ta Kabati Youth marekĩra inya ndaihu iria iragiria mahote gũkorwo magĩkinyũkia wega kuma kĩrigia gĩa timu 15 kũrĩa marũgamĩrĩire hau na point 24. Nake striker wa tene wa kĩrabu kĩa Manchester United Wayne Rooney nĩ agathĩrire mũthaki Max Doman wa kĩrabu kĩa Arsenal nĩ ũrĩa arathakire wega na gũkorwo akĩonania atĩ kũnyiha ti kũgũtinio ona kana gũkorwo akĩingĩria ngũru na atũmire atuĩke mũthaki ũrĩa mũnini mũno gũkorwo akĩingĩria ngũru thĩinĩ wa ligi ĩno ya Ngeretha arĩ na mĩaka 16. Rooney haraugire mũthaki ũyũ nĩ gũkorwo na ihinda rĩega mũno makĩria agĩthiĩ na mbere na gũthakĩra timu ĩno ya Arsenal kũngĩkinya nĩ gũthiĩ na mbere na kũheo kanya kau, akiuga nĩ kĩonereria gĩa atĩ athaki a
nini mena mweke wa gukorwo magithakira timu ici nene. Wayne Rooney ari mwe athaki aria nao mari na kanya kau ga gukorwo magikigiria nguru mari athaki anini ari na miaka 16 nake ni igiririe kirabu kia Everton hindi yo gigitamura timu ya Arsenal mwaka wa 2002. Obviously not seen too much of him, but to play at that age in the Premier League is crazy. I know I played when I was young, but I think he's like 150 days younger than I was, or whatever. More, whatever. So I was sat there actually with my son watching it yesterday, and my son is older than him. Is this your son, Kai, that's obviously playing? Yeah, so I went to watch Kai yesterday. He played for the under-18s yesterday. Yeah, and got his first goal for them, which is again 3 years above himself. Is a great achievement. And then we're watching the Arsenal game, and Dalman comes on, and Kai's played against him, and I said, "Is he your age?" And he went, "Yeah, Kai is 2 months older than him." So I was thinking, it's absolutely crazy that he's playing first team football in the Premier League. Ocio ni Wayne Rooney ora wigiririe nguru yari na miaka onake 16 na aigiririe ya gukorwo agiconorithia kirabu giki kia Arsenal mwaka ucio wa 2002 na riu muthenya wa ira timu ino ya Arsenal ira na mweke gukorwo makihuthira muthaki ucio kana muthenya wa iyo ira na mweke gukorwo kihuthira muthaki ucio gukorwo kimahoe uhotani ucio wa nguru igiri wakifugo magithaka ona kirabu kia Everton na modi haruine ni bamba moto sana jitakora fari mwenyewe Jeremiah Kimani. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Thikabu nĩ njega tariũ ũguo kũrarĩ na heho ona kwĩ mũndũ umagaraga hi karoko kwĩ heho ri ĩkoragwo ĩrĩ njega nĩ kũgitĩra gathũri gake no tareke twĩrane atĩrĩrĩ thikabu ĩno ndĩngĩgĩtuĩka nĩwe humbĩrĩte mũndũ nginya ũthiũ kĩnyamũ kĩroneka tarĩ mũrigo ũigĩrĩirwo haha ngingo acani rora warie wayo rora matirio yayo na ĩgĩkĩrwo ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Moko mewira-ini matume thiini wa thithiririka. Mamire yari kwa kĩũria atĩrĩrĩ no cio tare hakiri na ithuĩ tũkiuga atĩrĩrĩ nĩ baba haha ndũngĩrica nĩ mwago na wĩra kũrĩa Tom Sererero ngai andũ a nduka nĩ mamenya nĩ ũrenda gũkoma rĩu hokaga mũndũ mwendia ageciria nĩ gĩtĩo wĩna kĩo ũkamwĩra atĩrĩrĩ amba wenderio ithithi gakenga tondũ we kamode wĩ mũirũ ithuĩ na kamode ethe kahana njahĩ Mserere wakarede wa Deithi Simon Kamonde of course with a bonus ya Jonato Gikonyore wakarede araida nginya mahoya Neo tikite wega ndimukenu gumonogo shiro gucokerera Ngai nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai ngumonogo shiro gucokerera. Njĩtagwo Phyllis Buthia na ndĩrathikĩrĩria thĩrĩrĩka na Kamonde na Wakarĩndĩ thĩinĩ wa Inooro FM. Thĩrĩrĩka nĩ wĩra o tũgĩthĩrĩrĩkaga. Muthenya nogakia Vava anyambararie muno. Njĩtagwo Alexander Jordan Mtume ndĩrathikĩrĩria tabarĩra ya thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde. Ngai witũ amũrathime mũgĩthiĩ na mbere gũthikĩrĩria tabarĩra ĩno. Mũrĩmi hũthĩra Agvanta 500SC kũgitĩra kahũa gaku kumana na mũrimũ wa CBD. Agvanta kuma Farmfix Africa ĩronekana Grovet-inĩ ĩgũkuhĩrĩirie. Hũthĩra mililita 5 cia Agvanta harĩ lita 20 cia maĩ. Kahawa bora na Agvanta. March 2026 intake nĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ wa Imperial College of Medical and Health Sciences. Wĩyandĩkithie ũmũthĩ ũkinyanĩrie kĩroto gĩaku kĩgiĩ kothi iria tũire wĩrirĩirie ĩgiĩ ũrigitani. Share website ya icmhs.co.ke kana ũhũre 0719223223. Nĩwe tukinyithĩtie hafafa nĩtwagwĩta Ebeneza
amũkĩra ngatho kuma ngoro-inĩ kuona nĩtũtwaranĩte wega nĩtwakwĩhokera rũciũ rwitũ. Njĩtagwo Grace Mwai na ũrathikĩrĩria Thĩrĩrĩka na Wakarĩndĩ na Kamonde thĩinĩ wa Inoro FM. Matatu-inĩ no mthiriri, thoko-inĩ no mthiriri, jeshi ya nduthi no mthiriri, o harĩa hothe wathiĩ no mwago wa Thĩrĩrĩka. Twainire kwanyu njogo ikĩihũro-ire njĩthĩ twarũthĩire erite njĩrĩ Naivasha atumia ene mateirwo 13 korwo nĩndoĩ kũina ndĩmatigithanie ingĩanĩrĩire mũndũ agĩkunywo nĩ mũka kiuga nyinũke na nyakĩnyua nyũmbaga gĩtĩrwo borithi kaĩ kwendana rĩihĩtia uyu muhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo iremba ikiumwo mihuko muithira mumwe akiuga no arĩ ngũrwe ngemi ciaihirwo mĩthwe gĩkĩre gandare rugarĩ wa nyondo Kariuki ndũngi mambũri nĩndirĩ ũhinga nĩ nyinaga saroko ndoiga nĩ thĩnjo mayũkagĩrĩre anoru maitũ njĩraga mũriũkinyaga mahora nokinye ũgĩ mũkingo nĩ wa ciũmbani ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩrie njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo Kirio kĩinamia thoko korwo nĩ tene Naivasha ingĩarĩ na mũka gwitũ kĩarũtara mwere nĩ ũrĩ mũthurĩre kabango maũĩ no ti mũraika mũgeni kaka kagica reke tũkaine mũthenya tondũ nĩ gwatuka no tukũ ndwĩtumwo Kenya no tũkonana no irĩma itacemanagia mũndũ arĩ kũnyua nĩ anyue na inũkĩre mũka ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo nakuga nĩtukũ taigaga ũhoro iti ciakora maende itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni nĩndi nakuga nĩtukũ taigaga ũhoro iti ciakora maende itirĩ cia hinya kĩndũ kĩmũrĩo gĩtininaga ng'aragu korwo no njũrio Naivasha ingĩgakothoni ũyũ mũhonoki ndarĩro tharia tekaga no Ngai woma icio tũtigĩre njaũ nĩ ũrathiĩ ũrahinga tũkĩonaga nderirwo nĩ cũcũ njongi ciĩ hĩndĩ igakunywo
etagwo Joseph Kariuki wa Kiarutara rorwetagwo uyu muhonoki thaa 5 ena dakika 29. Good morning. Twaikira thiini wa ikereka ria keri ria githaa gia thiririka tugane githaa gia kumatha githaa gia guthukuma githaa gia gutukura wira muthi ni Monday ya tariki 16 mweri wa gatatu mwaka naguo muthikiriria ni wa 2026 jetagwo wa Karesh. Microphone yaku ndere on cokera ritwa riaku na nie jetagwo Kamonde mere ni kuma ko ni kuma kuria mwena wa Utawara no kiumo gwitu ni Nyandarua no nitwathamire mai mahiu ni Nyandarua ko Nyandarua Njabine South Kinago uciarirwo ko njiarirwo ku Nyandarua ni nene riu njiarirwo hau Njabine thibitari asa ndaciarirwo muci asa ndoria rai ndiroria ndena uru ithe tiguo ndakwa ni ndagiciarirwo muci o ni serious ni akire very serious ndaciarirwo muci oye atia ndakirirwo niki ndaciarirwo handu hetagwo Handuati riu Handuati ni kaburoti karia haria twahetwo ha guikara to ni handu mwahetwo ni ha guikara ni hauraga nie mbura ndakimionire na ndetu ma ndetu ndakiuragirwo riu Handuati mwathiete atia reke tukumenya hanini na ndetu in the world ndare mundira mami adigite hau akauma nja agathie gucaria gia kuria na kuu kuhanga ni nani muciiri Handuati mwathiete atia mukiuma Handuati maumite ko tukiuma Handuati ri tumite kana mugithie Handuati ri tugithie Handuati tumite gicagi kwanyu ni riu gicagi ri gicagi ko kari ga buroti kanini riu mami akiona ni na safari Tanzania mami akiona tuhihinyani na cucu na kanini muno nyina mugo wa Handuati ri akiona riri akiuga nake nyina mugo wa Handuati gwake ri ni kwani na nyumba iria cia tene biu ciari cia mau muthuru wake ni arwirire wiyathi no na nyumba maria makagwo ma maturubari na maturubari ni makorire riu ri ari na nyumba emu akira mami atiri ukana twanai muikarange ha tondu gicagi ona gwi kunini o uguo ri ni kuraura muno mukaremwo nginya kumira ukaremwo ni atia riu ya twana twakuoke ha ndona gukinya uguo na cio twana tuigana riu kuria mbere yako gutiakire na tona na mbiri na muthoni na wambui matiganite na kahinda kaigana atia 1 year na hena wa 9 months nyo ndagiciarwo ndarigwa ri gaka nako kararira ha ni gatu tugwe hena kangi kaonga wambui ni aronga riu ni ndacia ni ndaciarwo so ha mwathamira ku Handuati ri niho wathie waciarirwo mami agwicirio na ni kadire gaka kwa gukorwo ahetwo ni ri ni kwa gitara twakinyire umuthi ngiciarwo rucio ni kurigana ria andaragia igukinya umuthi akaheo rucio okugu nyumba ri akaheo mwana rucio no kurara ararire rucio no rungi Kamonde ri kamucikandukaga kuu kwa Handuati muthenya ungi ndirambitie akurirwo ndo ni kwauraga ndi wega icio baba wanyu Tanzania ni kuhunjia ahunjia ni agitukira na makire na gathitofu etwira ithiri kwi horo wa gathitofu kamakiure ni wakare ndona atare ng'ana cia marimu ndirakwe mugithamane mwamwirire baba tugitania atukora Handuati Handuati ona tutiathia ati ndinge tuikare forever utwamenya ona baba okari ndagiikara ku kwa Handuati tondu oka na mbia mathia kunyitira kamwira muzaya acokete ni athiangite baba ni athiite makiria Tanzania ta maita mana agiukaga riu athiaga banga mahiga he mahiga ma goro makoro kutiga riu thahabu heto mahiga twihoto okaga na tuo twi gacuba-ini kena mai tutingiikara twi ndurahe tuguthuka tutingiikara twi ndurahe ni tuguthuka riu okaga na tuo riu tu ni twathamire na tuo tondu mami ni ugaga tuikare na tuo baba ni ugite tumenyerere riu tu ni twathamite na tuo tugathie na tuo Handuati riu ana kuria ni twamenya atiriri aguka na gathitofu kamaki oka na gathitofu kamaki riri no tutonge
no atwathama ri tugiikara hau andu ati no waciarwo riu ndaciarwo ni kahika mbere ga family kahika mbere baba ni ahurirwo thimu akirwo no mwarathimo na kamwana na kana ga kahi akiwa kio ni kirathimo ni kuona na guko maundu ni mekwagira riu na kuria agithii na mbere na wira akimenya riu haha ni gukana gathitofu ka makire kamwana gake ni gekuo no kiria kia kugaya ni ekugura mugunda ni egwika maundu manene ni egutwakira riu ri na gathitofu agitwira ni ona akira mami ni ona gathitofu na gugituika riu tondu ni mena brother ciake Tanzania riu ni gubanga kumagaria baba okay okay tondu na brother icio cia kuringana na utongoria wina gathitofu gaka ri ona cio ni ciari ciuke nyondo ri indo gathitofu kau ga makiro akarete ukikinya nako guku ri akiri kindu akiri ungikihana u ungihana sonko ai niguo mwari muhane eni twagikagirwo mathabu ati ta itata rimwe ria makire oguo ta miligram riu ithuĩ twakiona o mĩaka 10 tũgatatia tũkendia na thoko nĩ rĩndĩ ya gathitofu kau rĩu tuonaga baba twĩraga ta milioni ta 800 ta itata rĩmwe rĩu rĩ nĩ twagĩconfirm baba nĩ aroka na makiurĩ na thitofu na nĩ gũka rĩu we wĩ gakenge niĩ ndĩ gakenge rĩu ici nĩ kwĩrwo rĩ njĩragwo harĩa mami mahĩtanithie no tonga ni handu ati mami nĩ atwĩra tũthiĩ tũngĩatũkire tene mũno mũthenya wa gũka rĩ baba agĩkiumagaria wega nĩ brother yake etagwo Samson akĩmumagaria wega makinya stage rĩ arĩ oke na mbathi tondũ ndarĩ na passport me mbathi-inĩ rĩ kumbe haha ũyũ mariga-inĩ rĩ nĩ abanganirwo na arĩa mamũneire gathitofu baba aingire ahutio na kĩndũ kĩhehu haha kĩhehu ahutĩirio haha na kĩndũ kĩhehu akĩrwo kabagi kau kira kĩndũ wĩnakĩo ũtige haha na ũcuke mbathi ĩno baba agĩcuka agĩtiga indo ciothe hau mbathi ĩgĩkua gathitofu nĩ gokire gũkũ no gatiokire na baba gathitofu nĩ gakinyire baba ahũthĩkire tarĩ gũgatwara gũkaruta tondũ ningĩ gũthiĩ nako stage nĩ wĩra to mũndũ nĩ anyitagwo ĩni baba akinyitĩte ndikwĩraga nĩ anyitĩte nginya thahabu na moko akanyitĩrwo mũhaka-inĩ nĩ thigari akĩoho mĩeri mũgwanja tiũwi nĩ kindi eni mĩeri mũgwanja twakiumaga gũkũ gũthiĩ kũmuona borithi ya Tanzania baba akĩohetwo mĩeri mũgwanja atĩ nĩ aruta wĩra wa kwendia mahiga ma goro atarĩ na marũa akĩohwo eni mĩeri 7 ahĩnjĩire kũu athiaga kuonwo nĩ mami so mzae nĩ atũmaga biũ nĩ okohe mũthuri ndatambũrĩte na gwĩtũma baba baba nĩ atũma no ahĩtithanagia hani ngai o rĩrĩ ithuĩ tuona ũtonga ũyũ na maitho nĩ rĩkwĩra hĩndĩ twacamanirie tuonire nĩguo ũyũ ũtonga hĩndĩ ya cuba iria gwakĩrĩ na demand biũ ya cuba icio cuba iria ndakwĩra tuonganagia na baba iria cia gĩkonyo ũtonga warĩ haha tondũ nginya nĩonagio ũrĩa cirathiĩ na ciũke na mbeca citokia andũ ũrĩa itongetie andũ na nĩ kwarĩ na mũndũ waciendagia na agĩtonga na ithuĩ tũgĩcitonga rĩu nake ũrĩa warĩ broker rĩ agĩkua muthenya wa kuroka gũcitwara muthenya wa kuroka gũcitwara hau nĩ atwarĩria mai mwĩkĩte atĩa tatwĩre tatũririkanie rĩrĩ cuba icio rĩ na he cuba ikoragwo na gũkũ rungu ĩtaingĩrĩte na thĩinĩ ĩtaingĩrĩte na thĩinĩ mwena wa gũikara haha gũikarĩra ĩingĩrĩte na thĩinĩ na ti nyoneki cuba icio he hĩndĩ ciacaragio na ciarĩ na demand ya igũrũ mũno baba nowe warĩ na thiri ĩyo na mũthuri ũrĩa rĩu wamuonirie biacara ĩyo tondũ we mũthuri ũcio nĩ atongete already nĩ ũndũ wa cuba icio athiaga na V8 na nĩ ambĩte akauma gĩcagia gaka na akĩgũra mĩgũnda ĩngĩ nĩ cuba icio tondũ arĩ mũrata wa baba rĩ akĩiyĩra baba thiri akĩmwĩra cuba nĩ cithiri baba rĩu atwĩraga rĩu
ukiuma cukuru kana igire guku utari na cuba ina gikonyo ende riu mwathia mukaringana kiara ukakwahia na mzai ni ukire ina bagi ukiuma cukuru akamzai na gonia tugicokanĩrĩria cuba ikĩiyũra ngonia ici ngonia igĩrĩ icio ciarĩ njiganu ũndũ tũngĩgũra mũgũnda twake bungalow na baba na muthe agũre ta V8 na rĩu tũthame tũtingĩikara gĩcagi tweherere thĩna rĩu agĩkĩhũrĩra mũthuri ũrĩa rĩu niĩ ndĩrona atĩrĩ twambe tũrute na ici cuba rĩu nĩ njethete no rĩu tũkwamba kũruta na ici no rĩu nĩ handũ ha rĩu ititũ tũrĩũnganagia twaruta rĩu tũkwandĩka igĩrĩ na imwana ciũnganagia rĩu ciana ciakwa atĩ cia kũruta wĩra ũrĩkũ ona niĩ ndirĩ wa kũngania cuba ici mũthenya rĩu wa gũthiĩ kuonana na mũthuri ũcio rĩu twĩ na sample atwĩrĩte tũthiĩ na sample igĩrĩ rĩu nĩ baba ugaga kĩhĩ gĩkũrũ na ithe nĩ ũndũ ũmwe rĩu agĩthiĩ biacara ta icio rĩ ndangĩandigire rĩu akĩnjĩra atĩrĩ rũciũ rũgathiĩ cukuru nĩ tũgathiĩ kuonana na mũthuri ũrĩa tũmuonie sample cia cuba ici nĩgetha tũconnect na thoko tũgĩkora kwĩna hama tũgĩkora akuire hwaĩ akomire ndanokĩra mũthuri nĩ araigire gũkĩra baba ũrauga wonio harĩa rĩ mũthaya uga wonio harĩa rĩ mwĩrĩ ũrĩ thirikwĩra ahatĩrire cuba haha Diga cikuĩte cuba yake wandĩtie ta waitha wandĩtie aigua onire hama akĩrigwo kwĩna occasion kwa mũtumia wake akĩrĩra ai akĩrwo ithe wandĩtie akomire na ndanokĩra eka atĩa nĩahurũkire ĩnĩ baba natikĩha auga rĩ cuba icio tũtware twĩna ngonia igĩrĩ na tũikarire nacio mwaka twetagĩrĩra haumĩre mũico baba cihũrahũrire ngonia-inĩ papapa cinĩ mbia nĩ ciathira icio ciũraga ngiraru ciothe igĩthira ithuĩ twahĩtanagia no tonga ritho na inio kani no gabĩba kanini baba abataraga kanini muno ndarĩ na kibali rĩu kanini muno tondũ kuona wĩra nĩonaga nĩarutaga agetha mbeca akahutia nginya mabũrũri ma nanja baba hatirĩ bũrũri atathiĩ athiana mbara ũndũire witũ reke tũcokie rwe mũkaro iũkia ngeithi tabarĩra nĩ ũndũire witũ nĩnjĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbu marika merimo wathani ndĩ wa Mainanga ciarwo nĩ Mwangi gĩkũyũ oi unjiraga ati mũndũrũme ndoragio wĩ mwega ũngĩmũria tondũ mũtikĩrĩ ũndũ mũngĩcira nake nĩguo kwanyu gwakĩrwo atĩa gwitũ gũtirĩ nau no kariũa karĩa gekuo awa arĩ hau arĩho ndena ũru andũ to nginya makĩorera kũringana na bũrũri ũgĩikaire nĩguo ũyũ rĩ ũikarire ũguo ũtakĩena waku ũgwĩka atĩa tondũ ũikaraga ũrĩa kũhana na bũrũri ti mũgate atĩ nĩ ũgũgĩthiĩ gwetha ũngĩ mũthuri ti kũgĩa rĩo hau na mũtumia wake ti mberi nĩ ndamageithia mũno na njĩra ngũithie na ndĩkuga mũno nĩ ngũthiĩ ndiramenya nĩ atĩa rĩu mũthenya no ũrĩkĩa na nĩ tũkũũringĩrĩrio kie no ũrĩkinya tu ũka rĩu rĩ harĩ mũndũ wĩna kĩũria haha na kĩũria gĩkĩ tũgũcokia mũno aranjĩra nĩ tũrĩgĩte kũũria ũhoro wa mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ ndakagararwo ũhoro wa gũtinia kĩande rĩ na kũguraria rĩ nĩ tofauti nĩ magongona tofauti nĩ tofauti nĩkĩ gĩkũ kĩrĩa gĩrĩu rĩ agĩkũa rĩu rĩ andũ kamamene rĩ nĩ marahana ta mekwa kũguraria no kũgũtinia kĩande na niĩ ndiugaga mũndũ ũcio ndoĩ na ndĩkoiga tondũ kũrĩa aruĩire kĩrĩra ndiarĩ ku na ũrĩa wamũtonyire ndũgĩra ndiũĩ ingĩra ũrĩa rĩrĩ ndiũĩ wakinyĩtie ngũgũtũ kana mbũgũ nginya koguo ya andũ ngĩcina rũkomo itangĩtirania nake ĩndĩ gĩkũyũ kĩo
Gikuyu gwita Gikuyu ki Gikuyu kano Gikuyu kano ri nĩ kũrĩ mwatĩ na harika na nĩ kũrĩ gĩtĩthĩ kana thenge ya gĩtĩthĩ ĩrĩa ĩtagwo thenge ya tĩri nĩ andũ a mwena wa Nyĩrĩ kana ya Wĩira nĩ andũ a mwena wa Kiambu no we ĩgatũrĩtwo igeni na o Gĩkũyũ-inĩ gitũ Benjamin rĩ nĩ kũrĩ na kũguraria nĩguo na nĩ kũrĩ na gũtinia kĩande rĩu gũtinia kĩande rĩ nĩ igongona rĩarie na ithaka rĩa kũrangĩrithia ũthoni waku atĩ we nĩ ũtwarĩte mĩrongo na nĩ unĩirwo mĩtĩ wega rĩu ningĩ o we rĩ magongona ma Ũgĩkũyũ nĩ wĩkĩte kũndũ kũrĩkũ kũndũ gũkũ rĩu we ndũkĩhana mũkombi mũtumia ũcio nĩ waku ũgagĩtĩkĩrio ũtinie kĩande kana wahũre kĩande kũringana na mũgũkĩaria kũu kwanyu na nĩ gũkania andũ kuoya kairĩtu ka mũrũ wa mũtumia ũcio atĩ tondũ ũcio we nĩ akuire ahũra kĩande ũguo kana ĩyo ka ndarĩ ho o ũguo kũhana ndũgatue atĩ ndarĩ ho atĩ agĩte mũiru ongĩrangĩra rĩu rĩ angĩkorwo nĩ kũguraria nĩ ithe wa mũirĩtu wakinyaga handũ akona indo iria arĩte cia Benjamin akiuga nĩ ngũgurarĩria mũthuri ũrĩkũ tiwe ũkĩogurarie nĩ ithe wa mũirĩtu atĩ kana ũgurarĩrie mũkaguo ndũngĩhota kũgurarĩria mũkaguo no ũgurarĩrie mwarĩguo indo iria ureheirwo nĩ mũrũme nĩcio ũragurarĩria na njĩra ĩngĩ nĩ gũthugumithĩria kana kũrathimithĩria rĩu nĩ wacokaga ona kwaku gĩcaũ karuta gatũrũme karĩa gatahaicĩte no nĩ kagĩrime gatũrũme kau rĩ na ti kahakũre gatũrũme kau nĩko kaguraragia mũgakĩguraria mũgakĩrĩanĩra hamwe na ithe na mwanake ũyũ nĩgetha ũgakĩraihe ciaku rĩu rĩ ũrĩa mũndũ eragwo nĩ athiaga ũgeni rĩ mũndũ ũyũ nĩ angũrĩte mwarĩ wa nyina wanyu na mwarĩ wa ithe wanyu na mũndũ ũyũ ndĩiga gũkũ ndangĩkĩrehe kĩndũ thoni ndwĩkaga atĩa na mũirĩtu ndathiraga igana ĩndĩ mũndũ ũyũ nĩ mũgũranu no ndinaiga ndangĩrehe kĩndũ angĩenda gwĩka atĩa angĩigua nĩ ekũrehe no thoni ndũgĩkuĩte kĩrĩ oro na indo itithiraga kũu nĩ kũgĩtagwo kũgura no na mwana mũgũrani onake rĩ angĩtanaha no kena gatũrũme karĩkũ rĩu ti igongona inene nĩ kũrĩanĩra tu tũnyama tu kũrĩanĩra na nĩgetha gatiĩthambagwo moko ũthiĩ ũkĩhakaga maguta na ciana ciaku nake watigwo mũrũ wa nyina makĩhaka maguta na nyina wa mũirĩtu ũyũ kũu nĩkuo kũguraria no gũtinia kĩande nĩ igongona rĩarie na inene na ndũkoragwo rĩkĩtie kũracia ũcio nĩ mũthuri Tirũngũ Makungu Wangũgĩ nĩwe tuma nake njĩtagwo Benjamin Wangari mũmbui wa mbarĩ ya Mbuu ĩndĩ nĩ ndĩkamwĩca mũno kĩrorũma nyambo kĩrotherema ũcio nĩguo ũndũire witũ we mũrĩmi wĩ kũrĩa gũkũraga macani handa mbegũ ta hybrid 628 6210 na 6213 amu nĩ mbembe ikũheaga magetha maingĩ na itirĩagwo nĩ mbũca. Kenya Seed, the farmer's choice. Wangenia onjerete atĩ nĩ ũmaririkanaga ciana ngwĩra tikĩronda kana cigo cia managu ũthire atĩ ndũngĩkora we mũnini gwĩtwo ndandiũkĩana nũgũ ya njamba ũthamanagia na mĩiri nĩarendwĩke karagita tĩhunyũkĩre gĩcagi mũcirĩrie waku angĩangai akĩũgarũrania yakinyenda kũnyenda rora ciana no irakũra karoro rĩa itenderete nĩ kũigua wega nĩ nyina ndũkĩrĩ njamba gũkomanĩta kũrogota wĩthikĩrĩria wega ũgĩtuũka matangari akĩũgeithie ciana ciaku menye kũrĩa ithomagĩra ũrĩa ũrĩa wagũtarĩte harĩa ũkũmĩa nĩguo ũthe
Etagwo Joy wa Macharia gwitå gwiciarira nä brand new by the way. No ahiteirie Joy. Rwetagwo nogo ya njamba ruru. No ahiteirie Joy. I don't know. Ego nginya haria aramera atia kete ahuthe. Nginya haria kwi mundu akahati break ya Joy yari mata. Muria wadirire nake. Uria wadirire nake. Oya Joy ni kamatara ndinge mundu. Toko thaka rwimbo ruru by the way. Toro igwa word by word. Ene. Wakarede ndagwita baita baigana manana. I'm sorry. Korage digina wakarede. I'm so sorry. Ni urathi na baba. No akora wikarede. This is not a laughing matter. Niguo kwina heho. I'm so sorry wakarede. I didn't know. Didn't know what? Diamenyaga wakarede. Atia. Wakarede aba ujohere. Go. Kamode nie tukoragwo na ndugu behind the scene na wakarede. Ginya riu. Reke twarie sara roko. Ginya riu. Wakarede ya inbox rakitira I am empty without you in my life. Wakarede akurire ni empty. Niere wakwa niere ngioya ya Airbnb. Tunyihie wai na wakarede. Kedem giakwa ri gĩgĩtũbuata gĩaku rĩu gĩgĩtũbuata na nĩ woete Airbnb ndakerete ndĩ Nyahururu ndaingĩra rĩ ngĩmwĩra niĩ ndĩ Nyahururu athiĩ Nyahururu oneka nĩ ũkũnyona atwoete Airbnb yake ya kũnyihia hwaĩ na wakarĩndĩ gacai wakarĩndĩ andugagĩra rĩ kogoro na nĩ ndamenya nĩ ngwĩrĩta mũthikĩrĩria nĩwanyita agĩcoka akĩoya thimũ yake akĩmĩhũrithia thĩ mama nĩ wakarĩndĩ nĩakũrire tũma message mũtumia wakwa rĩ nĩ maboragire thimũ yake akĩoya thimũ ya wakarĩndĩ iPhone agithi WhatsApp aikorania ndomire to nodules eto visa adomire apostate yao atena kitenge mutumia kwege kata num agiatura thimu ya wakarede no anyita ena kogoro ni gacai wakarede gicino na gaca bagasira gicino gatu wakarede I didn't welcome timai marasi masinire wakarede ya sai mai molda hiago thimo tiko yureirwo ni asa ni gwaturu ya turira ni mutumia wakwa mwariku riu ri Airbnb Kasarani kunyihia hwaĩ okire kindu 3 ngihoya Rĩu nĩ kĩguna njia karatũire eka rwĩmbo kũgũrũ ĩ kĩremba kandidatwĩra arahĩire nĩ maĩ atĩ arahĩire nĩ njamba aca arahĩire nĩ gacai ũcinwo nĩ mũtumia wakwa aramũcinire thimũ nĩ gwatũrĩra atũrirwo ũcinwo nĩ Kasia naambĩra wewe Kasia takataka arametire ciugo ĩ wakana nake she's a very humble woman na tondũ arakorirwo in the act arabu namenya ũngĩkorwo in the act sijakuja job wiki mzima ndio na moka matiranyonaga Kasia ndaranyonaga ndũĩ wakana ndagĩthiĩkĩte agacai twarugaga kama konyi waka mũravitake igathiri namenya twĩonea ũngĩmũhereire na hau aca nyendaga rĩrĩ cararũkũ rĩu nĩ part ĩmwe rĩu ũguo no rĩu ndirakĩrĩ I'm very sorry
nĩ tondũ wa kwaga kũthaka mĩthako yakwa safe nĩ wanjũririe kana nĩ oĩ kũrĩa ndĩ rĩu ndamũkĩkũra ndamwĩra kũrĩa ndĩ Ndwatĩte nĩ mwatiganire twatiganĩte ngiuma nyũmba Ronire ũnjinirie magũrũ no itikaume haha icio itikaume haha icio ndoka no ũtaraigua niĩ ngwĩte mũthikĩrie maũndũ makwa ũmũria atĩ nĩ kũhĩa nĩ maĩ ĩni mena iria na macani atĩ macani kidogo ũguo tondũ wa rĩrĩ ndĩrendaga sugar levels thimũ yakwa ũrenda atĩa nayo tondũ mũrakiunangĩra nĩtũgũbanga ĩyo nĩ niĩ ngũkũharĩrĩria o ũguo heka deposit jetere heka balance jetereire ndirakĩrĩ Naivasha ndarĩ Vasa kĩrĩa gwa safari rarĩ ũtanakinya hau ha Vasa rĩ we gwaku kũhana atĩa na Kezia na Wakarindi ũrenda atĩa nake tondũ rĩu mũndũ ũyũ nĩahĩire magũrũ nĩahĩire magũrũ ta makadino kawĩra wiki ng'ima ũguo I know nawe rĩ wiki ĩyo ng'ima rĩ noguo wĩ mũkenu tondũ ndagũbangĩte biũ atĩa atanoka ndũrĩ ndokĩte ndagũbangĩte wega biũ rĩu menye rĩu nĩarathire nake Ngai mwega rĩ kũraura mbura ĩno ĩrĩga kura gũtirakĩrĩ na mafuriko rĩu kũrĩa niĩ ngomborete nĩ tondũ ndikĩrĩ na mahinya ma tũbeca tũingĩ ũguo rĩ first floor na second floor rĩ maĩ nĩ mararowete nĩ njikaraga third floor nĩ tũkoragwo na kagurubu ka rĩrĩ nĩ tũkoragwo kagurubu ka mburoti ndĩrakĩũria mũndũ ũngĩkorwo wĩ kũu na nyũmba yake nĩ ĩburikĩte rĩ no oke gwakwa akome haya airĩtu ũrĩa a ground floor nĩ ndĩregarũrũka ngona neighbor ndauga kure rĩngĩ ĩraura ya mĩcumarĩ rĩu maneighbor reke ngĩkwĩra Wakarindi andũ hao njĩra cori nĩ kũnjĩra na hikiagĩra ici mararia rĩtio ũmwe Wakarindi ici tago tatu jumla mararia atĩ ũtaratarĩ ũmwe mararia kĩũmba nĩ kĩũmba na gĩka atĩa gĩkĩmaiga no tũtirakĩrĩ Naivasha nĩ ndakũherera tiga kũhera mũndũ ũyũ nĩ mũhĩu kũgũrũ na ũrahera ũguo tarĩ ciringi 10 arateire no ndĩu no ũhotherwo ndĩrahotherwo nũ mũndũ ũyũ ndarĩ thimũ mũndũ ũyũ nĩ mũhĩu kũgũrũ na ũramũhera atĩ ũũ ndwarie na John wa phone press agũbange banga wĩra gĩkonya nĩ mũrata wakwa banga wĩra John nĩ mũrata wakwa mwĩre John he thimũ Wakarindi John ni murata wakwa na ukune atakupatia simu asipokupatia uniambie hiyo ndio urahũthĩra rĩu Wakarindi na nĩ ũndũ wa mũtumia waku tuma hana nĩ wetikira ningĩ ti maĩ tulia wewe kwako akuja chomeka how is your wife hiyo ndio mũndũ hete ndĩmwĩciana Naivasha ndĩmwĩciana Naivasha korathiĩte tarĩkuo safari rally rĩu rĩ tũthikĩre safari rally tũhoreire ndathire Friday ndakũhũragĩra Friday ũtukũ nĩkĩo toyaga Friday arĩkuo kuma wa njina twarĩ na rĩrĩ twarĩ na mũrata wakwa wa kũrĩa Dabi mũrata wakwa mũno etagwo John rĩu tũtirakĩrĩ Dabi Garden kuo nĩkuo ndaraire tũhoreire kũu ũguo rĩ MC no ũtukũ Jornato aca makungu wangũgĩ mena Benjamin nĩ maruta wĩra makweme nduo makwame ma MC ndĩramakire haya arĩ main MC arĩ makungu nĩyo arĩ main ena mũthĩgi wake no anyita rĩu ndarĩ na ambulance rĩu ekaga rĩu ũguo mandrendi no anyita makungu nĩ MC ũtũthikĩre kũu ũguo Dabi makungu hakiuga cioro ciĩ mwena ũyũ na nĩ ndĩkamũcamo abotige atĩambirie atĩa
Tetagwo makuku. Nake Benjamin akauga ari tetagwo Benjamin Wangari na ndika mwica guno kiro maja bu riu ri event irathirire matare mararikia program niki kai maradia kahora kugucia program riu menye riu ngoda event irare yake event irare ya safari rari so ne dumo riu nio maratangathaga uria ngari cirathi makauga atia riu makuga kauga atia iyo ne ngari ya 502 ne guthie agethie kuhaya ri ngari ni rikirie race Benjamin akoherera he Benjamin yoherera akauga atia aragieta Benjamin Gĩkũyũ akauga atia Gĩkũyũ ici nĩ iratengera no kurari kwega muno ĩno nĩ kũgũtha mũndũ ĩno makungu nĩ gũkũgũtha rĩu ta imagine rĩu nĩ ma MC mohiki kamode atĩ wĩna ũhiki rĩu ndĩna ũhiki wacoka weta rĩu we Benjamin ndĩ makungu tũtikĩringe rĩu atiwe main MC nĩ main MC tũthiĩ rĩu rĩu mũhiki nĩ akinya rĩu nĩ mũgithi nĩ makungu marahũrithia mũgithi ekĩra karwĩmbo ka rĩrĩ akĩrĩtha thitama tutigũgĩcoka tucoke na MC makungu na Benjamin na twĩkĩre na athuri taya rĩu ngĩka rĩu mũgithi rĩmwe na kuna hey mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Mogene Montare Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩyagithĩtie kĩene andũ arĩa maranyũrũria mwako wa ndaraca njerũ ya Njogu-inĩ kũrĩa Nyakĩo Kĩnangobu. Ndaraca ĩyo ĩkoretwo ĩkĩnyũrũrio ĩkĩrĩkana ndĩkinyanĩirie ikĩro cia mũigana wa mbeca iria yamũrĩirwo. Ĩndĩ ngavana oigĩte ndaraca ĩyo nĩ njake wega na nĩ kũguna mũingĩ kuona nĩ kũnyitithania itũũra rĩa Njogu-inĩ na rĩa Mũtarakwa. Mwandĩki witũ Simon Ngure arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Akiaria thutha wa gũthũrima tabarĩra ya ndaraca njerũ ya Njogu-inĩ mũthia-inĩ wa kiumia, gavana wa Nyandarua Kĩarie Badilisha augĩte ndaraca ĩno nĩ ĩkinyanĩirie ikĩro na nĩ ĩkũhũthia ngarama ya mĩthiĩre o hamwe na kũgacĩrithia ũrĩmi. Acto ũcio nĩageretie tũtingĩmuna guoko no nĩ twakĩũria mutaro hare nĩ ũndũ wa maĩ makiuma na gũkũ ũkĩenjwo ũguo mũtaro mwega ũtheretio na mwena ũyũ nĩ tũtigĩtie gwĩkĩra ngambio thĩinĩ wa ndaraca ĩno nĩgetha ona rĩrĩa ndĩgatuĩke. Augĩte wĩra ũrĩa mũnini ũtigarĩte nĩ ũkũrĩkĩrĩrio nĩguo ndaraca ĩyo yanjĩrĩria kũhũthĩka ona ihenya, na oho akeranĩra wĩrutĩri wa thirikari yake gũkinyanĩria tabarĩra makĩria cia ũthii wa na mbere. Nĩ kũgũra twagũrire mĩgũnda 5 broti 5 nĩcio twagũrire haha nĩgetha twarĩkia kũgũra broti hagie bara. Rĩu gĩkeno gĩakwa nĩ atĩ rĩu bataraitha ĩyo mũndũ wa mũrĩmo ũyũ rĩu arĩringagĩra oha ona nĩ agũtũmaga tuthi gakoya bataraitha gakamũrehe no hĩndĩ ĩyo ĩrarĩ mũthiũrũrũko mũnene no wone mũndũ ona akĩremwo nĩ kũgĩra bataraitha rĩrĩa andũ arĩ. Aikari nĩ makenereire gwakwo kwa ndaraca ĩyo makiuga ngarama ya mĩthiĩre nĩ ĩtanyĩtwo kũhũtha na oho nĩ mekũhota kũgacĩrithia ũrĩmi. Mũtarakwa na itũra rĩrĩ rĩa Njogu-inĩ nĩ cianyitana rĩu koguo ũhoro wa wonjoria nĩ ũgũkorwo wĩ mwega na nĩ tũkũiganĩra. Niĩ ta nĩ ndĩrokaga haha ndurĩtie maru kũngĩraurire andũ ngĩrahotaga gũkĩra haha no tũrathiaga wona weta nduthi ĩgagũthiũrũkia na kũndũ gwĩtagwo Kagera-inĩ na ĩrarĩhagia 300. Rĩu rĩ niĩ ndĩ mũkenu tondũ haha ndĩrĩhaga 100. Gĩkeno kĩnene haha twana nĩ tũrageraga no nĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno tondũ cukuru ndĩrĩ haraihu
ona rimwe turoka kuringio ni aciari haha ni uria harari horu hatirari na ndaraca ina kuri eri turageraga ruwi no riu kuma umuthi ndaraca ni njega twana muciari ndarigua guaya twana tugithie cukuru ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua ritwa riakwa ni Simon Gure tuingire Kiambu kuri andu a family imwe itura-ini ria Saigon Mutu-ini Ndagureti maraikara na wagagu thutha wa ithe wao kura na njira iri na kiriga muthuriti Peter Ndung'u orire Januari ya mwaka uyu andu a family makiuga igeria ria kumucaria ritire riagia na umithio mwandiki witu Charles Gikunga wa Kariuki ni amurekete makaya mao ciana cia Peter Ndung'u miingi kana ithe wa Njeri wa ukuru wa miaka 78 ikoretwo igithiururuka kundu gutiganite gwethana na ithe wao nguo ciake iria atigire ahurana ni kamukanda-ini igitigwo ire kiririkano giake kuma riria aumire nja wa kihingo gia gwake Januari 23 na ndaigana gucoka etagwo Peter Ndung'u Njuguna kana miingi na muno ni oikaine guku itura-ini ta ithe wa Njeri tumite itura ria Mutu-ini Ndagureti gatura getagwo Saigon thiete nginya mutitu ngamucaria witira oya andu a wendi mwega timandeithĩrĩrie timatũteithie twĩta bamĩrĩ nginya tũtikoma family ino nimekorete moko-ini mahenania na turia nime aria makoretwo magitongia na kigiriko na thina wa ciana ici kuria kura kwa ithe wao gutuikite ithukuma ria acio ni kuri matikaga advantage makienda o maheo mbeca koguo ni ta ugikoni makorwo magikoni andu tondu ona warikia kurumirira ona ringi wa mutumira mbeca icio to tari no kuri amwe twatumiire ugacoka akahoria thimu ugakimenya ni